thutha wa kuhorera hanini riu Aruna aruto gukorwo mangetheire Gachagua thutha wa bara gukorwo ikihoroha gwa kahinda kanini. Aruna a President William Ruto thiini wa gitaro kia Mount Kenya riu ni mokireire Deputy President Rigathi wa Gachagua makiuga ati nyondo wa miario yake ati andu aria mataramurumirira ni megukorwo makiikio nja ni aikia a kura. Mutongoria wa aria aingi thiini wa bunge niwe Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, abunge Mwangi Kĩonjũrĩ wa Laikipia East na Eric wa Mũmbi wa kũrĩa mwena wa Mathĩra na Duncan Mathenge wa Nyeri Town. Rĩu maroiga DP nĩ mũndũ ũkoretwo akĩmamakia na gũtũra akiugaga atĩ nĩ makagwa thĩinĩ wa gĩthurano. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Gachagua akĩaria arĩ mwena wa Kiambu nĩaroigire atĩ arĩa matarathikĩrĩria ground no nginya makorwo magĩcenjia kana makorwo magĩcemania na aikia kura mwaka wa 2027. Yene thiaga icagi-inĩ na ngathikĩrĩria ground na aikia kura nĩ marĩkĩtie gũtua itua rĩa 2027 nĩguo Deputy President aroigire. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩaroigire Deputy President arahũthĩra imakania ici nigetha ahinyĩrĩrie atongoria gũkorwo makĩingĩra mũgithi wake nigetha atĩ nĩ kũrũĩrĩra ararũĩrĩra andũ a kĩrĩma. Mbara ciake na aria orona me hakuhĩ na President Ruto kuma bloggers nginya atongoria aria angĩ arahũthĩra ũhoro ũyũ gũkorwo akĩmakia President William Ruto atĩ waga gwĩka ona nona nani ngũkorwo ngĩka ona nona. Blackmail is his middle name, kana rĩtwa rĩake rĩa gatagatĩ nĩ Blackmail, na Gachagua arageria gũkorwo agĩtindĩka President nigetha acokerio mbeca iria ciĩtagwo confidential vote iria mũndũ atatindaga akĩanĩrĩra ciahũthĩrwo atĩa. Nĩageririe na bunge no bunge nĩyaregire. Kĩonjũrĩ nake nĩaroigire atĩ andũ a Mount Kenya magatua itua kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte no ti ũrĩa ũkoragwo ũkĩinamĩrĩra Deputy President. Nake wa Mũmbi aroigire atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũmakio nĩ mũndũ o wothe. Gachagua ti Ngai ona ndakoragwo akĩmenya na tiwe ũtuaga itua rĩa atongoria arĩa angĩ ũrĩa megũkorwo magĩka nĩguo wa Mũmbi aroigire. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mathenge aroigire atĩ Gachagua ena kura ĩmwe nĩ raini ĩrĩkũ ĩno endaga tũtinde tũrũmĩrĩire. Ndarĩkia thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 14. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩrora macio me ngathĩti-inĩ. God bless.